Tabarira ya kimuri kedia getigago o kimuri kamwe no yogi. Hi kimuri, what we need is moral education to make Kenyans love their country na Agikuyu matige okoroku wa besa. You are right, Madame Elachi, to say our greed is a causing factor for cancer. Who sells fruits that are forced to ripen? Why? Who sells chemically laced vegetables and broilers given hormonal growth? Agikuyu, the other factor causing cancer is frustrations out of stressful living. The cost of living is too high, and when we get sick, gotire dawa kana medical personnel. Yet we have paid for NHIF. Akauga to lekire haga yake, and can we afford totally na means of livelihood? End results, we get all these deadly cancers even in the rural areas. Asante sana. Nenda ihunia thiete akitaragiria muno. Gatho nyingi muno thi na mbere na ututumira SMS yanyu na baitu ya SMS neo igere inyanya. Geithi ni cia geithanirio na nithiete na mbere na kwariririo gwa kahinda kanene muno. No kiuria kinene ni atiriri, iratutirithia mwena uriku, iratukinyia ha na kana situkinyetie ha ginya rita riri ginya haha turi. Reke tuthikiririe. Ndugu nene ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kumo hindi ya ngeithi cia thayo makiria ya mwaka ũmwe riu niyo yacũngĩrĩirie atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũgayũka, amwe makinyita munini wa President William Ruto mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa gũkaiũkia wathani thutha wa Uhuru. Tukapenda wote wawili, tukapiga tick, si ndio tulifanya? Guthiũrũrũka kwa atongoria yao na gũkĩrĩ ũguo nĩ gwakinyirio mũthia nĩ Uhuru tariki 16 mweri ũcio ũrathirire thutha wa gũkĩrĩra atongoria acio kĩgomano-inĩ kĩa Kũrinũ. Korwo we mheshimiwa, coka gĩcagi gwaku wake cukuru wĩkĩrĩre andũ thitima na mbeca iria ũhetwo. Tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũtarĩ na andũ aya. Haha niho President eranĩire atĩ nĩ egũthiũrũrũka matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuonania kĩrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugire nĩwe mũgambo wa gĩtarũ gĩkĩ kĩũteti. Kuma hĩndĩ ĩyo President Uhuru ndarĩ aranga gĩtarũ-inĩ kĩu mũthenya ona ũmwe, o rĩrĩ kwa mũhano gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza acerete maita merĩ thutha wa kĩgomano kĩu kĩa Kũrinũ hĩndĩ ĩrĩa eriga mathiko ma nyina wa gavana Anyang' Nyong'o, na Jumamothi akiuma Tanzania arathiĩ kũrora harĩa mwako wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa iria rĩa Victoria kĩrĩa kĩrakuo na ciringi bilioni 3 ũkinyĩte. Icera rĩake gĩcukĩro-inĩ kĩu rĩgĩũka thikũ igĩrĩ tu thutha wa Odinga gũcera kuo gũthũrima tabarĩra ĩyo, erĩ aya makĩrĩkana nĩ makoretwo na mĩcemanio kĩhĩria keheri-inĩ. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka mĩcemanio ĩno nĩ hingĩte 4 na ciũria nĩ ciambĩtie kũũrio cia kĩrĩa mangĩkorwo marathugunda. Mbere ya President arutĩire atongoria, munini wa President William Ruto acerete Kiambu maita 16 mwaka ũyũ na kuo Nyĩrĩ acerete maita 9. Indi kuma President onania marakara make, Ruto nderigĩte gũcera gatagatĩ ka bũrũri thutha ũcio, na kuona ona President ndanacera kuo, rĩu gĩtarũ gĩkĩ gĩtigĩtwo nduma-inĩ ona matekũmenya tabarĩra cia thirikari iria irathiĩ na mbere kũu. Arĩa mehokeirwo kũmenyithia mũingĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ a minister arĩa onao magayanĩtio mĩahu-inĩ ya Tangatanga na Kieleweke, na amwe ta Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ makĩrugũria tabarĩra cia thirikari. Hao vijana, iko video, iko kamera, walifukuza waziri, DC yako hapo, OCS yako hapo, askari wako hapo, hakuna hatua walichukua. President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩrĩkana gũtirika gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩrĩa kĩarũgamire nake hĩndĩ ya ithurano, na ithabu inene harĩwe nĩ kũrutithania wĩra na Odinga na Ruto arĩa marĩ na ritho rĩmwe thĩinĩ wa gĩthurano kĩa 2022. No agĩtetera, Uhuru akoretwo akiuga atĩ andũ arĩa mathurirwo na mwĩhoko wa kũrutithania wĩra gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake nĩo mamũthiganĩte. Hatutaki porojo kila siku. Jana Ruto alisema hivi, leo Raila anajibu, kesho Ruto anasema. Tiga Nyanza, kũndũ kũngĩ President acerete rita rĩmwe nĩ Eldoret hĩndĩ ya kũrugũria kĩganda kĩa Rivertex. Handũ
handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Harun Njoroge, na mũgathi na mbere na kwandĩka ũrĩa arauga Mũrĩega Michael na Weshimiwa nice hakwa nguga ngeithi nĩ ciarehire o thayũ na freedom of movement, no hatirĩ ũndũ ũngĩ irehete. Nĩ hĩndĩ Wanjikũ ena thĩna mũkĩru, kwaga wĩra, maica kwambatĩra, ngũria hihi ũguo nĩguo tũgũthiĩ nginya 2022 tondũ nĩ tũgũthira. Nĩ Eunice Gĩthori wa kũrĩa Rodiani. Nĩ meciria nĩ ndona hau ũkĩarĩrĩria mũno ũkauga maũndũ matiganĩte, ngeithi nĩ ciageithanirio, o ta ũrĩa eroreri marauga nĩ kũgĩte na atĩ freedom of movement ĩho na andũ nĩ magũkĩhota kuma na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Thutha wa ũhoro ũcio then atĩa? Atĩrĩrĩ, njenga ngeithi nĩ njega na ithuĩ nĩ twaciamũkĩrire na njĩra nene mũno, tondũ ona ithuĩ no twende bũrũri wĩna thayũ na mũhoreru na twake ndaraca njerũ. No tũgĩaka ndaraca njerũ tũtikamomoreria ngũrũ. Na rĩu rĩ, problem ĩrĩa yokire nĩgetha wone rĩu gacagaca ĩno ya andũ ngeithi makĩregana nacio rĩ, rĩrĩa twatuĩkire mũndũ gwĩtwo Raila nĩoka rĩ na tũkĩmwamũkĩra rĩ, andũ ake rĩ, mũndũ gwĩtwo Joho rĩ agĩthiĩ kũrĩa Busia akiuga merĩtwo nĩ mũnene wao mahũre mũnini wa mũnene wa bũrũri. Andũ angĩ makĩanjia kuga mũndũ ndagakorwo irebe-inĩ, mũndũ ndagakinya 2022, andũ makĩanjia kũgĩa na hao. Tukauga atĩrĩrĩ, gwaka ndaraca njerũ nĩ njega mũno, no twagĩaka iria njerũ rĩ, iria ngũrũ tutikamomore, tondũ nĩcio itũkinyĩtie harĩa twĩkĩte atĩa, iria itũkinyĩtie mũno rĩ, ithuĩ rĩ, andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno twarĩ naguo 2007 rĩ, twarĩ naguo na andũ a kũrĩa Rift Valley. Tutiarĩ thĩna biũ na andũ a Nyanza. Andũ arĩa ngeithi citũ cibata mũno harĩ ithuĩ rĩ na cia kũrũmia rĩ cia Rift Valley, tondũ nĩkuo andũ aitũ maikaraga, nĩkuo marĩ mĩgũnda na nĩkuo maikaranagia. Na tukauga atĩrĩrĩ, Beatrice augire atĩ okorwo gũtiageithanĩrio gũtingĩrutwo biacara. Kũu nĩ gũtwenderia guoya, kuga atĩrĩrĩ atĩ Raila atangĩarĩrio akorwo ahorete rĩ, atĩ andũ matingĩruta biacara. Na nĩ arũgamire na akĩhotwo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrageithanirie kũragĩra rĩ, angĩkarũgama rĩngĩ ahotwo rĩ, age gwĩtĩkĩra rĩ, tũtigacoka ũrĩa twatũraga. Ndigwĩciria biũ thayũ wa bũrũri ũngĩrehwo nĩ andũ erĩ kana andũ atatũ, ũngĩrehwo nĩ andũ othe. Nĩkĩo ngeithi ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo president marĩkia kũgeithania na Raila rĩ, tũke tuongerere aya angĩ, tũrehe deputy president, tũrehe Kalonzo, tũrehe Musalia, tũcoke ithuĩ ta mbunge twĩtwo tũtarĩrio, tũci understand nĩgetha twathiĩ gĩcagi-inĩ twario ngeithi ici nĩ ciakuga na tũkahota gũtarĩria. Kũrakĩoneka tarĩ o inyuĩ ambunge a Jubilee no inyuĩ mũterirwo. Ithuĩ tũtierirwo, ithuĩ tuonire president harĩa Harambee House akiuga nĩ mageithania na mageithania marĩ erĩ, ndatwĩrire na ndarĩ atwĩta na ndarĩ atũhe ũhoro ũcio. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra ũrĩa tuona akiuga harĩa TV-inĩ. Rĩu rĩ, ithuĩ no twage kũgĩa na ũmenyo mũkĩru. Rĩu ndingĩũrio gĩcagi-inĩ andũ biũ ngeithi ici nĩ irĩkũ rĩ, ndingĩhota kuga tondũ no henanirie tondũ ndiũĩ biũ. Ngĩkĩorora ũguo superficially nĩ ndĩrona nĩ irarehe thayũ, no the depth no njage kũmenya, tondũ niĩ ndingĩendire ngeithi icio ciarĩkia kũgeithanio hau rĩ icoke irehe andũ aya angĩ othe. Deputy president arehwo haha, mũndũ gwĩtwo Kalonzo arehwo, Mudavadi arehwo, tũcoke ithuothe twĩtwo, ithuĩ andũ a Jubilee, acia NASA, tũgĩe na gĩikaro, tũrĩanĩre, twaranĩrie, tũkũrie nĩgetha ngeithi ici tũciĩ devolve tũcitware downwards. Kĩrĩa kĩratũma wone ikĩgĩa na resistance rĩ, nĩ tũitirira devolve. Tondũ president rĩ augĩte nĩ agũka nĩgetha matarĩrie na no wetereirwo, na in fact rĩrĩa augĩte nĩ agũka nĩ tũrakenete mũno na nĩ tũramwetereire. Ũrĩa tu tũngĩenda kuga ũguo augire kũrĩa Kasarani harĩ handũ hatokire wega, tondũ augire twĩna mbeca cia thitima, icio tũtirĩ. Either ndakĩrĩtwo wega kana no kwaga gũkĩmenya wega, but mbia cia thitima ithuĩ tũtirĩ. Mbeca cia CDF ciakaga macukuru na igaka maobici ma macibu na police post. Namba igĩrĩ, mbeca ici mirioni 100 rĩ itirĩ cioka, ciukaga ũguo ta ndawa, tondũ gũtirĩ mbeca bũrũri tũrĩ na mbeca. Rĩu rĩrĩa president rĩrĩa auga twĩna mbeca icio rĩ, nĩwe tũhũririe kũrĩ andũ. Ta rĩu sofa gwaku nengeretwo cigana ku? Ciũkĩte 38 na mwaka nĩ ũrathirire cia financial year ya 20
2019 urathirire mweri 30 na itire iroka nona riu ningi twanjie mwaka ungi na mbeca itirire kate riu mbeca iria iroka nini ri no turageria kuruta wira nacio na no kio turenda president nake on top ya mbeca citu ri onake thirikari nene ri igerie gututeithia uguo kurateithio kuria kungi na riria araugite ni aguka na ni tumweterera na tukamweterera na tumutungera tumukungwire tondu we muthamaki witu na nitumuhete gitio nitukwendoke tondu muno no twendoke nigetha tucire ndeto cia kahua no twendoke tucire ndeto cia macani no twendoke tucire ndeto cia iria tucire ndeto cia matumbi no twende oke twarie tuge atiriri biacara ici cia andu aitu irahurwo guku ni gavana wa Nairobi itige kuhurwo nona twina maundu maingi muno tungienda kwaranĩria nake koguo na ni gucererwo acereirwo ni welcome anytime na kugu ni gwake na niwe ugaga niwe gikugi oke na muno ri maundu maria mena nyumba itu ni maingi muno makwenda attention yake oke twaranirie no oke na Ngai amuteithie oke ahorerete nigetha tuhote kwaranĩria oke tu Ngai amwe thayo wa ngoro onoko no tukohi tukimurakarĩtie ri turi o ciana ciake na ciana cia mundu ni ciaku turi ndungika ona ingiko ni itiri na mitugo mega ri mundu aikaraga na cio hiana ndungite ciana ugaciarĩria ugaikara nacio oke tu angikorwo kuri handu tumuhitĩirie ri nitugacunga muhera no muno nake atuhe kahinda tukimwira rendo itu marekate marauga tondu andu itu mena maundu maingi nje garaka twari oro ama ona eno iguite na reke andu matikahenie president ati andu itu ni akenu bacio no maheni ati andu ni akenu ati ni ngeithi ati kuma ngeithi cioka kwina thayo macio ni maheni uguo mundu ucio atuma message ya kuga ngeithi ni ciarehire thayo no ithuĩ twina mathina na ni maingi muno andu aria matarihitwo mbeca ciao broti ciao irendio misi yao irendio ni andu a nyumba itu na president ni araugire andu acio marihwo na matire mararihwo na ni ndiraja kurigua atiriri kai andu aya marona president marathaka nake tondu ati ni akuritaya matiramuthikiriria augire andu aya marihwo andu acio matire mararihwo container icio irare hare ari munyari kuma bero marekererie container icio ritirarekererio na wiro ucio president ukaga kuruta ni wira wao ni wiro na president atagirwo no kuruta president ni mundu very senior agirwo no gukorwo agiciria kuria tukuruta mbeca cia gwika maundu maria marikuo no njugi atiriri ni gwenda kuga na ni wega gutheria miarire yario ni kuria ati gutiri wira muruta gicigo ya gatagati yo na maheni no wendo na ningi akiaria haria na ni ara confuse andu tondu muthi arugo akauga gutiri wira uru arutite agaki ningi agacoka agokira Raila na Ruto magirwo ni gwikwo ati ni ara confuse andu no naguo andu matiramukuwa no ritu kwira murute na nie njuge gwakwa mathira na ni ngoya mweke ucokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho 1 thoko ya Karatina we mwene ni andikeirie nayo kana akimihingura na andu na marathukuma wa keri twina barabara ya 49 kilometers ni irako wa gatatu twina mai makire mukuyu ma 1.2 billion ni marako koguo ithuiri tutingiuga ati Uhuru tututire wira no ni akwenda oke nigetha kanegene kauge kuo tumanuguno twikuo ri tuthire to ni mucira ningi wika oguo ugaga yanagiria kayo na wega umaga naki na mucii no kwenda oke nigetha tumaundu turia twikuo twa mucii ri tuhote gucira he handu ndrenda gukuria na mutwire tondu inyuĩ ni mwokirire na muno na mugituhe ndeto twathikiriirie na tukiigua no ni tuku icio ni tukwarĩrĩria o haha undu wigie ngeithi mugithie inyuĩ ni inyuĩ mwanjĩtie team embrace ni inyuĩ mwokirite tene muno ona wakairia nginya ngeithi ici ciuke gwiciria nacio igĩũka ikĩoya maũndũ maingĩ mũkĩrora harĩa mũrĩ citwĩkĩire atĩa ithuĩ twĩta a Kenya ũguo andũ marauga nĩma nĩ wĩna ũhoti wa gũthiĩ kũrĩa ũkwenda gũthiĩ na wĩke kaũndũ ũmũthĩ ũyũ atĩ no ũthiĩ Gĩthumo na ũrute kawĩra gaku na gũtirĩ mũndũ ũkũria na noguo andũ marauga ugakora mathina ni maingi no wamenya mathina maya maingi ti ma kurehwo na ngeithi kana ki mathina maya maingi ni thirikari o ya Jubilee yagirirwo iyori atiriri tondu kuma 2013 no me thirikari-ini ndũngĩcoka gũthiĩ kwĩra andũ a opposition atĩ nĩ inyuĩ mũratũma twage mbeca no nĩ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ nĩ inyuĩ mũretha mbeca nĩ inyuĩ mwathire mũkĩgĩra Eurobond yanyu thirikari yarehe rĩ mwekire atĩa na mbeca icio mwagĩrĩirwo mwĩyũrie atĩ no mũkariganĩrwo atiriri na hau naho niĩ njugaga
rimwe nä twaragia må no tå blame president no må kariganä president agä å ka 2013 oire bå rå ri na constitution njerå constitution ĩno njerũ rĩ mũkĩmwĩra atĩrĩrĩ twĩna 47 counties iria wagĩrĩirwo we orogote mbeca ũcoke ũmanengere meke atĩa marute mawĩra mao no mbeca ici mũtiaugire nĩ kũ kũngĩ tũrauma tũrona tũkuona mbeca cia kũiganĩra maũndũ maya mothe twarehire tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere tũgĩũka na Eurobond oguo mheshimiwa arauga andũ aya ake nĩma nĩo ma let down president piu ati mwaheo mbeca ministry yaku weke kina muthiaga mukagura indo mundu akarigwo ona ukarora for example turore airport by the time president apushaga tokorwo na new airport airport igicinwo ri tugithondeka mwena uria arrivals imwe onaga ni ta go down no athi kuria mundu mbeca iria ciathondekire go down iyo ri ni njiganu gwika airport njega pio airport iria ingĩ ciothe ci thĩinĩ wa international no tũtioragia tũkarĩkia hau tũgoka nĩ twakĩgũra macini ma thibitarĩ nĩ twagũra skills nyamũ ĩno ya skills nĩyo tũroria gũtirĩ mũndũ ũthiaga macini ĩtũra thibitarĩ no guti mundu ungimehũthĩra ni undu wake riu hau ni urenda biũ president agoka ningi akwire cariai anake agutwika skills riu aya nio mamuletete down biũ na nĩkĩo turauga ona ko andu marauga tutigucenjia katibu eno no icenjio hanini andu aya ni macokie bunge tondu we bunge mheshimiwa ni akuria minister hau amwere we tiga itheru indo ciakwa ciarĩ cia Nyeri 1 2 3 turenda kuona na mundu cio agakoragwo akimenyaga ona nie ne ndathurirwo andu ni mekunjuria na nikio maundu maya mothe twagiririo twiyurie tuguteithania atia ngeithi ici ri warora Mwai wa Kibaki ni mani akinderia amenya jikare haha na prime minister ni ndutire andu akwa ki wira tondu agithiire maundu mothe meragwo Kibaki umuthi uyu ko ndekiri uguo tungiauga atia hindi ya Kibaki gutiari no nuona ari na ugi wake akimenya guikarania na mathina maya mothe no na nie ndutire andu wira ati muthenya uria ngathii mariugaga Kibaki bara Kibaki kina Kibaki ni atumire gutwike na millionaires ona gutie mundu wamenyaga nowe wabici wathia we ukaruta kabiashara gaku ukarihwo mbia ciaku ukaumira na hau noho turenda institutions ta icio ciokire igecenjio riu thaa ici Jubilee ndĩngĩthie blame opposition hau riu neho ndĩmera ndĩrĩ wa Jubilee haha nĩ ithuĩ twahĩtirie tucokie nyũmba itũ twĩyorie atĩrĩrĩ nĩ hahũru ningĩ ona maũndũ maya mothe tureka mheshimiwa rĩ kana ni deputy president uguthi kuhingura bara kana ni president ciothe ni cia Jubilee no twanja kugayania twauga ng'ania no uthondekaga ici no uyu ungi ni twagayania ni twanja kwigayania riu ona raia makariwa atiriri mbeca ici imwe cikoragwo cia ng'ania na ici ingi cia ng'ania ciothe ni cia thirikari maundu maya mothe ni ma thirikari no nima uguo arauga president ni agiriirwo ayumirie athie nake etare andu manyite uguo arari Kasarani niguo andu maranjire kunyita kaundu no kuma hindi andu marari confused na bado me confused thikuria wingire itura-ine riu ere andu ni areria andu manyite twageithanirie no ndiaugire ndiwika kina tondu ona ithuĩ rĩ tũblemaga president tari kugeithia na gwatwikire ndaga support Ruto augite ha kiria arahoya o muthenya ahoyaga o kiundu kimwe tutikiambe turute mawira maya mathina ni maingi tukinye haria tugukinyia twanjie mutaratara uria andugire to ndigwiciria president ni mundu wa kurugania maundu make ndigwiciria onani uri wa murora mutaratara wa president thina wake ni umwe tu andu aitu tunyitane twambe tuthondeke guku guothe gwathukire kiriro giake ni ati tungithondeka Kenya ni twethondeka na oguo niguo arauga
muthenya wa siasa ĩyo yakinya rĩ Tukacihũra hĩndĩ ĩyo mu blame aga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mu blame no ndũngĩ mu blame 3 years before ningĩ nĩ arenda ona angĩnekera borithi ũcio ũmũthĩ ũyũ my deputy angĩũtwara kũ ũhana ũũ we president ũcio ũkuoya bũrũri ũcio ũhana atĩa ũgũkora bũrũri ũkũgayanĩka ũrigwo no ũrĩthiaga nake no nĩ wega twambe tũthikĩrĩrie mũgambo ũcio wa president nĩ mũgambo wa na thĩinĩ mũno atĩ ndamũthaitha mathĩna tũrĩ namo maingĩ andũ aitũ matiarĩhirwo mbeca twaga kũnyitana ũguo tũretha nĩgetha hote kuona ũrĩa ciringi ĩno ĩngĩmĩruta Mombatha tondũ mbeca cia Kenya nyingĩ revenue nĩ Nairobi na Mombatha tũtige kũhenania ti nyingĩ irauma kũndũ kũngĩ nyingĩ ciumaga thĩinĩ wa port ĩno itũ na tourism na Nairobi nĩ ũrona ũrĩa kũhana ona revenue ya Nairobi ithiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya maingĩ koguo niĩ no hoye njuge mũgambo ũcio wa president tuũnyiterere ngeithi ciko itirateithia andũ rĩ mũrenda atĩa tũtigane nao twambe twĩyũrie twatigana nao rĩ nĩ ithuĩ tũkũhana atĩa nĩ twĩbanga rĩngĩ kana nĩ hĩndĩ tũkũgayũkana biũ tondũ no tuge tũtikwenda na tũikare no nĩ twakĩbanga twamenya tũtarĩ nao rĩ twĩna strategy ĩrĩkũ ya gũ-survive thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ĩni katũikĩrie tũgĩcoka rĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ 2013 Mheshimiwa Elachi nĩ ũkũririkana mũgĩtwĩra twambe tũreke kagwacĩ gaka ke haha igũrũ rĩ kanengerwo mwana wa mũgendi no gaka gatungu rĩ mwana wa mũici nĩ gekũrutwo kanengerwo mwana wa mũciĩ tuonaga ta gacurire kana gakĩrĩo nĩ mũndũ na tũtiũĩ no warĩire karĩa gatungu tũikĩrie tũremie macio na mangĩ maingĩ tũgĩcokereria